riboti cia magania na cia mwanya iria thombe tukoretwo tugikurehera, thombe ciri ukirini, thombe cia mitangiko, kiremanditi, ritho ria unduire ona kana muro wa muremi cia gukorwo cikuhitukaga ni gukorwo ndui ura subscribe tiga usiguaga na andu subscribe umuthi tukoya gitumi kia why life is for the living. Ningi tarumira nenda-ini cia Facebook na Twitter at Thombe TV tugwikie mbere subscribe Thombe TV uyu ni uthamaki subscribe now. Gatho cia mwanya gatho makiria ni gwitikira gwikara na Thombe TV tukwiraga uyu ni uthamaki na Thombe TV tukoretwo tukirutira guthomithia kiria gitakoragwo mabuku-ini ni turi matu turi maitho tuona handu harabatara korwo na ritho ria undugire tugekaguo naguo uria woria twagutegera gutu twakuriria twohota gukinyiria kirira gitari gicambicure. Thank you ndiro wiki ndina muruna wakwa Kinyo wa Maina na bench ino he uria gwikarira ngatho muno aithaka Kinyua na ni njiragwo ngeteka Kinyo wa Maina na guku gwa Thombe TV tuaga tuthie na mbere na korora ciuria cianyu twathie na mbere na gucokia twakurehera mundu uria mwagiriru muno gucokia na makiria uguo tondu tuguthikagiriria mundu uria mwathie na mbere na gwitia muno no tumurehagira ringi na ringi na nigetha nyoto uria mwinaguo mutukaga kunyotoka na haha mutikunyura munjuini ringi ni tondu githima ni githeru na ugite gwa Kinyo wa Maina ni ati ni tugucerangana ni tuguthie tunginya tumurehe haha umwe wari agongoni akaru muno bururi-ini wa Mugikuyu tukiuga agongoni akaru niwe agongoni uria munene muno na tugonde ta the highest priest iko ni kiro kihunjia thiini wa ruri rwa Gikuyu hari kuruta magongona na ni tuuragia tukuga he mehia matari horohio ni kuri matangithahurwo no ni kuri mugani mathahuraga oho ni tukaga nionete athuri aria me busy makigeria gwika igongona riaituika niguo meharirie ni marathii na mbere raituika kamiti ni thondeke ndamathie kuma ku ituika ni riku ni rio kuri wathikaniria wathani ni rigwikika rigekwo nu rigekirwo ku macio mothe tutunya nduma ngwenda akorwo agiuka nigetha agitukundie kirira na ningi tukorwo tukimumenya karibu guku gwa Thombe TV nigetha uke utuhekirira nari tukinyotoke Kinyo wa Maina ndiwe kwanyu kuria kundu gugwitwo Gatitu Muruguru mauga atia mauga kirira ni kiega na makauga uhoro uria tuthiire na mbere na gwika twita Thombe TV twathie na mbere na gutunya andu nduma na tondu ucio niguo wiraga twi naguo muno makiria uti undu ungi tuguthie na mbere na gwika tiga oro uguo tutunya andu nduma na nigetha uthuri naguo ukigikanyaga gutawara niguo na tondu gukiragwo cia mburi ni hia guku twakinya twamunyita ugeni ni akinya niwe ucio muthuri mukaru awa muhe gitio muno Gikuyu-ini amu ndiri ndamuigua na skado na magongona magiko nginya ni athamaki a bururi uyu ni amekire othe ni amekire othe ona tutanamenya ona tutanamba kumugeithia awa ni ari kwaya guku bururi-ini ukoretwo wikire magongona ma president wikire unao ni maingi uhuru ugwitwo Kibaki ona uyu turi nake riu hindi yake ya guthii kuria gwitagwo Hague ICC ane mundu ta Mwai na Kenyatta mwana kuruhona hari rutini wa magongona muno to magongona muno no ndu wa gwikarania kana kwaria mbere ya ya bara ucio ni mundu gwitwo Kenyatta tondu nie ona kuma na hindi iria yari ya athungu aria metagwo akoroni ni kwari uria wari
King George wa gatandatu niwe ithe wa Queen ona Queen we mwene na rĩu mũriũ ũrĩa ũrĩ kuo ũgwĩtwo King Charles na nĩ ngwĩhoka nginyagia ona Queen hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ Ngai nĩ ndarĩ na athũngũ atatũ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya ũhoro wa gĩkuũ gĩa Queen ũrĩa akuire na ũrĩa twacokaga twathĩnagio nĩ koloni hĩndĩ ĩrĩa rĩa koloni hĩndĩ ĩrĩa rĩa mbara ya thũngũ na Ngeretha andũ acio othe no tũgĩikarĩte nao tondũ ndĩgĩte gĩathĩtwo nao nĩo na no ndĩkĩhĩtũkĩire kũndũ kũingĩ rĩu ngakiuga no Ngai we mwene maũndũ mothe no ti mũndũ nĩguo na igongona rĩaku rĩa mbere biũ kona ũririkane warutire rĩ ũhoro wa magongona niĩ nĩ ndambĩrĩirie tene tondũ niĩ magongona ndarutirio ndĩ mũndũ mũnini nĩ ũndũ wa gũtwara na guka na macũcũ arĩa marĩ aruti a magongona mbere ĩrĩa ona rĩrĩa thũngũ matokĩte nĩ gwakĩrĩa angĩ tondũ mũno ndingĩhota gũkwĩra no ndambire kũrutĩra kĩgongona no magongona marĩa niĩ thiĩte na ngona ni maingi tondu makwa ti maguthoma mbuku-ini ni magongona maria marutagwo ni athuri acio maria tene na ni ngirumirira maundu macio na ni hinya muno kuga ni undambiriria kurutira kigongona tondu makiri maingi twari uhoro wa miaka iriku reke tuge niĩ mwene mwaka wa gũciarwo nĩ 32 na nginya ũmũthĩ gũkiuma mwaka wa 32 nondũ hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ kamũndũ kanini rĩu ona ndĩ o kamũndũ kanini nĩ ndagĩtwaranaga na athuri acio ũguo ti mĩaka ĩrĩ nĩ mĩaka mĩingĩ reke tũkũmenya baba itũ rĩu rĩu wĩtambũrũkie tũkũmenye rĩu niĩ mwene njĩtagwo Mathenge wa Iregi na ndĩ mũiciegeni na njĩra cia ũgĩkũyũ na ndĩ mũthuri wa kĩama marika merĩ ma wathani ndĩ wa irũngũ na nĩyo Maina ĩrĩa tugaga Maina ĩrĩa ngũrũ gĩthaku kĩa mũthoni na niĩ mwene njikaraga gũkũ itũra rĩtagwo rĩa Mwĩcũĩri na taũni itũ ĩrĩa nene nĩ na Rũmoro rũgongo rwa Nyĩrĩ na harĩa kaingĩ mũndũ angĩnyona hega taũni getagwo Kariako ta Kariako ĩrĩa ĩrĩ Nairobi no gakakĩrĩ gataũni kanini hau nĩho mũndũ angĩngora na angĩkĩhũrĩra thimũ hau nĩho angĩnyona na nĩ gũkĩrĩ ona andũ aingĩ magĩũkaga gũcera gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ mĩanya mĩanya tondũ oro ũmwe na nĩ ndakiuga gũciarwo gwakwa nĩ mwaka wa 1932 ane nĩ ngatho hĩndĩ ĩyo ngĩtoe nawe o kũu gwa Thũmbĩ TV ndaigua andũ moria mũthuri ũcio nĩ ehumba mathaga mamwe maramenyeka marĩa mangĩ mataramenyeka nĩ twambĩrĩrio hanini ũhutĩrie rĩngĩ mwĩrorerire ũmwĩre nĩkĩ kĩrehumba mũtwe gĩkĩ nĩkĩ kĩngĩ wacoka gwĩgwĩka nĩ getha tũmamenye tondũ rĩngĩ matirĩ na ũtaũku na ũmenyo ũndũ ũcio nĩ mwega no njuge mũno makĩria niĩ ndĩhumbaga ũgĩkũyũ
nä å ndå wa magongona mbere no njuge å yå nä må thägi na må thägi umaga må tä inä wä tagwo thägi na må thägi ndå kä heagwo må ndå oro å guo å heagwo athuri arä a akä ama na haha ndä na kä ndå gä gwä two gä kore gä kä gä kore gä tagwo gä kore nä tondå nä gä tungä two hamwe gä kohanio ngore ici ici nä ngore gä gatungwo kä rä hamwe gä getwo gä kore kä rä ng'ombe-inä ng'ombe ä tathĩnjĩ two gä tagwo gä cice kä a ng'ombe ä tathĩnjĩ two nwerå gå thĩnjwo gä atungwo å guo gä tungä two nä rä o gä tagwo gä kore tondå kä rä na ngore nyingä gä gatuä ka nä gä kore oro kä mwe å ngä coka å cå cä rä rie nä å kuona å rä a gä kä ohetwo gä gatungwo na rå ri rwa bå rå ri wa kä rä nyaga nä kä o kenya tondå å yå rä u nä bendera no å yå ndwakä rä kuo tene tondå twarä na bendera å rä a wetagwo wa union jack arä a athungu arä a matwathaga no rä u kuma tweka atä twahå ranä ra wä yathi tå kä ona nä wega tå kumagie bå rå ri witå na gå thiagana na bendera witå å guo nä kä o å rona kä rä na marå ri maya matatå å yå nä wa må ndå må irå no yå naguo nä thayå na ä no nä thakame na rå rå nä rå ri rwitå rå rä a tå koragwo twä naruo na rå rä a å rona gå kå thä ä no rå ri rå rä a rå ruru no handå ha kuga rå ri rå ruru tå gaga ngirini no ngirini ti gä kå yå å yå nä å ruru wa bå rå ri witå nä guo må irå nä må ndå må irå å yå nä thayå tondå nä guo mwerå na ä no nä thakame ä rä a yaitirwo gä tå kanio na å yå å ngä mwerå tondå nä thayå na kä rä a twarwagä ra nä bå rå ri å yå witå å yå må ruru na nä guo aingä maugaga na gä thweri ngirini kana na gä thũngå ngirini no nä rå ri rå rä a rå ruru rwa bå rå ri å yå witå å rä a tå kinyä te tå ngä coka gå cå cä rä ria haha hangä ndä na mondo ä rä a ya å gä kå yå na mondo ä no nä ä koragwo ä rä na indo nyingä thä inä wayo tondå ona no yo yathiaga yekagä rwo nyama ä ndä ä rä a thuri mathiä handå harä a macemania harä na thuri aingä akorwo harä na ndä a ya gå thä njwo magekä ra nyama icio mondo-inä ä yo mondo ekä rä tå maå ndå tå ingä nä ä rä nginya mä kuha nä ä rä nginya na kä ndå gä tagwo kahiå na mondo ta ä no ä rä na kahiå kå rä kahiå nä kare ka waru gakwa waru kagakwa ngwacä no nä hakä rä kahiå kangä kare ka må thuri ka magongona gakoragwo karä thä inä wa mondo ä no rau na nä ko getagwo rau kahiå kau nä ko getagwo rau na nä ko ka mĩena ä rä tondå nä gaceke na nä gakä rä nginya må kuha å guo ä no mondo nä yo yathiagwo nayo nä athuri a tene nä getha magakuaga indo iria makwenda kana nä å ndå wa ciana iria irarä cia ng'ombe harä a må thuri acirä aheo kä rä a aheo agekä ra mondo ä yo agathiä makarä a na ciana icio na å tanäingä ra ithaga rä ngä tondå nä twagweta rau tå tunyane ndå ma
utiganu wa rau na njora niki njora ri ni ri yohagwo njohero na njora ri ni ya mbara thikuagirwo miago njora ni ya mbara njora no ũndũ ũmwe na itimũ njora no ũndũ ũmwe na mũgwĩ ũguo hakĩrĩ ũtiganu wa raũ na njora nĩ kũrĩ gacora kanini kaigana raũ harĩ ũgĩkũyũ ndũrĩ hatirĩ kuga kanyamũ kanini aca njora nĩ njora na raũ nĩ raũ no gũtirĩ karaũ kanini kana raũ mũnene kana njũra nene na gacũra kanini aca one aya tũthiĩ na mbere mathaga tũgĩthiĩ na mbere rĩ o harĩ mũndũ nĩ ndĩrona ĩna nyamũ njerũ indo ingĩ ũguo njerũ rĩu rĩ ũngĩrora haha rĩ nĩ ũkuona nginya ona mũtirihĩre wa mũndũ ĩno ũgacoka ũkona nĩ ĩgemetio na kĩndũ gĩtagwo ngũgũtũ ici ciĩtagwo ngũgũtũ ici ũrona haha na nĩ ũrona he tũngĩ tũkũgũtũ tũnini tũtaigana ta irĩkũ ta ici ici ciĩtagwo ngũgũtũ na ngũgũtũ ici mũno kaingĩ rĩ ciumaga iria-inĩ iria-inĩ nĩo rĩkoragwo rĩna tũnyamũ tũtũ tondũ thĩiniĩ wacio rĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo kiumaga ĩno nĩ nyũmba ya kĩndũ kĩu kĩrĩ muoyo kĩarĩkia kuma rĩ gĩgatiga rĩu ngũgũtũ ĩrĩkũ kwa mũhiano no njuge ta kĩndũ gĩtagwo nguru nĩ wonaga nguru ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana nguru na gũkũ igũrũ nĩ nyũmũ o ta ngũgũtũ ĩrĩkũ ta ngũgũtũ ĩno ona gũtuĩka nguru ndĩgĩkaga atĩa ndĩkiumaga hau tondũ yombanĩirio na indo irĩkũ no ĩno nĩ nyũmba ya tũnyamũ tũrĩa tũkiumaga haha ĩno tũtũ tũgagĩtwo mwanya nĩ wona nako kau kanyamũ gagathiĩ maĩ-inĩ karĩ muoyo ĩno nĩ nyũmba ya tũnyamũ tũrĩkũ tũu ciĩna meaning o yothe kana no mathaga tu ma kwĩgamia ta rĩu rĩ ndũngĩona mũndũ o ũguo agĩkĩra nyamũ ici cia ngũgũtũ tondũ no nginya ikorwo irĩ na gĩtũmi gĩacio ndũngĩona mũndũ o wothe akuĩte mondo tondũ mondo ĩrĩ na gĩtũmi kĩayo ndũngĩona mwanake ekĩrĩte mondo ndũngĩona mũtumia akuĩte mondo ũguo mondo ĩrĩ arĩa makuaga arĩa athuri metĩkĩrĩtio gũkorwo marĩ na mondo ĩyo nĩ ũndũ wa indo iria marĩkagĩra thĩiniĩ no rĩu ici wonete ciĩkĩrĩtwo haha ũguo rĩ nĩ cia gũkũrana ũcio mũthuri nĩ mũthuri ũrĩa ũmenyekete na nĩ ekĩrĩte ngũgũtũ irĩkũ ngũgũtũ ici irĩ na gĩtũmi thengio kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe no thaa ici maũndũ nĩ mokire tekinoronjĩ nĩ yokire andũ nĩ mamenyire gũkabu maũndũ maingĩ tũnyamũ tũtũ mũndũ no athiĩ athondeke kana no athiĩ acoge kana no nginya ũrute to indo cici muoyo mũno reke ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ ma thikũ ici nĩ magegania tondũ ona mũndũ nĩ akũhota gũthondeka kana tuge gũcora nĩguo gũthondeka indo tondũ andũ nĩ mareruta maũndũ maingĩ ona mũndũ no aikare harĩa thĩ anjore ũrĩa ahiana tiga mbica ambĩrĩrie kũnjora ũrĩa ahiana no kona mũcoro ũcio nĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Mathenge na nĩ gũcora ĩkate acora no no wega tondũ twĩ naguo nĩ ũgĩ ũngĩ ũroka nĩ ũndũ wa kũmenya ũndũ no ũmenye tene rĩ ithuĩ tũtiarĩ na ũhoro wa mĩcoro ithuĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩrĩ ho ndũngĩona mũthuri o wothe ehumbĩte nguo ta ici rĩu ndĩhumbĩte ũguo hatarĩ gĩtũmi na no nginya akorwo nĩ aumĩte handũ hana nĩgetha agoka rĩu harĩa rĩu ndĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a tene mehumbaga ithii rĩngĩ ti ithii ta ici irĩ na
na magemio matamaya jikirite tondu maya ni makuonania uyu muthuri wira wake ni uyu tene andu mehumbaga njua taichi na ni gukoreire hororo taichi na ni mehumbaga rua rungi ruhoro orota nguo ino riu ndihumbite ya ugikuyu no ni undu wa gwikira indo ici riu njikirite matingikira tondu icio ciari nguo no ici ni nguo cia wira uria uthondekeirwo ithondekeirwo irutage wira ucio uguo ici ti nguo cia muingi ici ni cia wira thengio tuthie na mbere na kuhinya mathaga kwina maingi ta riu reke tuone haha aloro ni ruhia na no tukiuge ti ruhia rura runene no karuhia kanini nako karuhia gakari ni kundu kuria ndingithii kuruta magongona kana igongona na muci ucio nduri na kindu gitagwo ruhia muci ucio ringi ni ugukorwo wina njohi iria irendekana muci ucio ya magongona handu ha gutumira ruhia rwene rwina mundu ungi no ngahuthira ruriku ruru ni undu wa gwikirirwo njohi haha no njohi yakwa ti ya kunyua ti ya kumeria njohi yakwa ni ya gutiha ya kurathima ni kio karuhia gaka ngoragwo ndi nako ni undu gaka no undu umwe na nguo ciakwa iria njikirite mwiri uguo niguo wira karuhia kariku nie mwene nie ndinyuaga njohi nie ndinyuaga njohi na ni ndutaga magongona mothe na njohi ni njuri rugagwo no njohi ndihitukaga haha iria ngundaga ni ya gutiha ta uria ngai atihaga mbura yake kana ndihu hindi ya kurathima andu iyo niyo njohi iria njikaga ati nginya mata maria makoragwo mari kanua gakwa mothe maria mahutanitie na njohi ni guita njitaga no ndingihituka muno kiria mumera wakwa tondu kiu nikio kirikaniro giakwa na ngai ni undu wa kumwira andeithie akorwo ni ndiraruta magongona ndikae kumeria njohi ni getha ndikae gugathukia magongona maria ndirarutira andu ndingimeruka by mistake tondu ni ndiranyua ni ndiramikira ndingihituka utakwenda undu gutiri hindi ungika ati koguo mugongoni ndabatie gukorwo akinyua njohi ti mugongoni ni mundu o wothe uria mwihokere undu muna ari president ari munyinyi wake ari mundu o wothe uria mwihokere wira muna wa muingi ni getha ndakae kuhitia wira uriku wira ucio tuthie na mbere na kumurika maiganona tutirikitie mathaga haha naho ni urona ari kindu kingi haha haha ni hakoragwo hena maguta thiini wa kanandu gaka na ni kahingiririe kanandu gaka ni gakurathima ni gakuhaka mundu maguta hindi iria mundu ucio arenda uteithio wa kurathimwo ni undu wa mwiri wake ni getha akahakwo maguta mariku maguta macio na gakiri oroho ungirora no wone haha thiini hari ki e maguta maguta ma bareki na maguta ma ndurume magithiite kia ndurume ni kugura kana ni gwithondekera na kugura ki maguta mau maguta mau matikiumaga kuri kire matikiumaga kuri bareki ugathondeka ugithondekera we mwene ni nie mwene ona wenda nguonire gukoni maguta macio ni wona riu gaka ni kugekaga atia gakihakaga mundu maguta
hihi ni undu wa kuhoteka kana ni undu wa kirathimo kiria urenda kuhaku kana o mundu uria wothe weherete thino akahakwo maguta hindi yake ya guthikwo nikio mundu ahuba nikio njikagira kindu kiriku indo ici kanado ka maguta kanado ka maguta makuhaka mundu hari o indo ingi haha ningi muno ni nyingi ici ni nyingi iri haha ni nyingi haha hari ni urona hari na kindu haha ni urona tunyamu tuu tutiganaine ni uratuona tutiganaine harä kahera na harä gachiriku andå aingä matoä anandiå kaa nä å kahera na gachiriku rä u nä å tonä å watuona rä uä watå menya to nä watuona haharä gaka kanini rä nä kå getagwo kahera gaka kanini na ndiå kaa nä gå tonyia maitho maku hau å njä re nä ya naitini kä tonyia maitho hau kå hä rä ria na he macicio nä 1924 kau kahera rora mwena å yå å ngä å rore kä raåni å njä re nä å cio wathanaga hä ndä ä yo waroneka nä kä rani kä a ngeretha king george wa kä nä kandä ke king george reke nyoneka ndä rona mwena å yå rora nä å kuona kärege king george kweri haha wabitha nä å rore ndå kuona kau å cio ngano muna iragathome må ciä gaka ta ngä ruta hau gä thå ri tä raka nä å kuona kä ndå kä hä andä kä two ta vi reke nyone kana nä ndä rona king george wa gatano nä he ndarä gå ndona nä å vi ä yo king george wa gatano aya å cio nä king george wa kaigana wagatano aya ndå gathiä kå ndå kå nene å rä a å ngä arä ha aya ä no gaka nä ko njirikå nä gacirikå ta gathome nakå gaka nä ka 1909 ta garora mwena å yå å ngä nä ga kä raåni kä a rå king george wa kä å yå nä wa kä må gwanja må gwanja aya rä u gaka rä gaka karä ka east africa kenya uganda aya nako gaka rä nä gakoroni kenya rä iki nä wona nä kä o tå tå njä kä rä te haha nä å ndå wa kuonania å rä a ngeretha yakoragwo ihiana kana å rä a mbia ciake rä a ciakoragwo ihiana må thå ngå å rä a nä oä hä ndä ä rä a agå thondeka mbia ici ararehe gå kwa abirika kana kenya agatå ra irima icigä tå tiarä na thurarä ina mä huko twarä na må kanda tå rä kå toyå nä wona ä å rä a tå gwä kä ra kä rä a mangotå re macio na tå hera tå u tå nginya ona ndururu ona kä ngotå re kä arä irima tarä rä kå rä u å gekagä ra kä å koha nona gakorwo na å guo rä nä kaumaga marigå matano meru rä mwe rä mwe rä mwe matano kana ikå kana ikå mi gaka karä tå rä tå tano rä nä gatururu kamwe gwä gatururu kamwe tå re ikå mi rä nä kä ngotå re kä mwe kä rä irima tå rä ikå mi å guo ciakä rä wä ra må ingä må no na nä ciarä na wä ra wao wa mwanya tå ngotå re tå u tå rä ikå mi rä ingotå re ikå mi rä nä ciringi ä yo ciringi ä mwe nona å guo kä ndå kä rä a gä tarä irima nä ciringi ciringi ndä arä irima tona we oka thutha
nechi nicho cia mbireirie iria twakiheagwo aya gwikira hau no no horo cio wa ichi ingotore kiria jikirite haha ha na hori hari na kitu gitagwo nguri ino ni nguri ndimureria gatire tureta nguri ne rio ngoro urakiona izite kirio ngoro no kuragia kuri engi no na riu aya riu ungirora ri nguri ino ndikuraga nderuta ichi ni cia mundu uria wenjaga nderu na ni athuri aria akuru hindi iria muthuri ekuria akiriithia ng'ombe ri ari nganatha kana ari o handu hothe ri anyitaga nguri ino ari gitina-ini kia muti agikura akinyitaga kiongo uguo agechiria ikwang'ania kuhiana atia o agikura kiria ye ni ndaririkana kweri agathii na mbere na ki na gukura ichi nguri ni cia gukura nderu na gwiciria riria mundu arariithia agiciria mwanake wang'ania uria maramarite uria ekaga gwatuikire hindi na mundu ucio ni akiri undu munana muna hindi iyo arakura ki arakura nderu ichi wira acio ni wa gukura ki nderu kana gwiciria uri o hau ni getha tukinyirie muthikirie na ruthiomi akuhota kunyita ndona nguri ni toyo kanyamu karia muthenya wa muthi etagwo twiza tondu ni nyonaga ge twizi gateru ringi mundu enjwo ringi gakagia gathundo gakahinya gakagucio gateru karia hathiini so ndona tari yo twiza riu ri ni undu wa gicungu no undu umwe ni iyo karia ukuraga na gicungu kianyu no ni wona nginya muzungu ari na nguri ino ya gukura ki ya gukura nderu itakiu magikuraga na njira iriku ungicoka urore njohera urore haha ni giki ndina kio kinya kia mbaki no hatire mbaki haha thiini ni kurutana niä wira wakwa ni wa kurutana nä getha må ndå amenye mbakä rutaga wä ra å rä kå na nguri nä cia wä ra å rä kå na mondo ici nä cia wä ra å rä kå na gä koreta gä kä nä kä a wä ra å rä kå na må thigito å yå rä u rä athuri a tene nä manyuaga mbakä na magekä ra kä nyainä ta kä rä kå ta gä kä no gä kä nä kä ohe biå nä kä ohanie ndå ngä ruta kä ndå haha gä kä nakä rä hakuä no å ndå mwe na nguri tondå gä kä nya mbakä ä rä a athuri manyuaga tene nä ya kå hoya kä rä ra å ngä batara kä rä ra no kå rä a andå makä nyuaga nä å ndå wa kwenda nä å ndå wa gwä kenia tondå angä korwo nä ndä renda å horo kuma kå rä we we rä må thuri na ä ndä na må thuri ndä må thuri ndä na kä nyaga yakwa kä a mbakä haha na nä kä iyå ire mbakä no nä ngå ka gwaku gå kå hoya mbakä ngakwä ra ithwang'ania ä ta ngundia rwara rwa mbakä na mbakä ndä na kä ndä nayo na hau nä wega andå mathikä rä rie maigue mbakä nä yakä rä ra ndoka kå rä we hihi tå kä rä ithia ng'ombe ndoka harä a å rarä ithia ng'ombe rå ru-inä rwaku ndegwatia å ngundie rwara rwakä rwa mbakä ngakwä ra må thuri ithwang'ania ä ta ngundia rwara rwa mbakä agaikara thä aya agakä nyita kä nya gä kä kä a mbakä kä hingå ra ukona nä ekate agekä ra mbakä agacoka akanyita ä ngä na kä ara å guo å rona anyitä te akanyita mbakä rä kå ä wamba kwä kä rä ra akanyua ä gathi ä gathira agacoka o roho kä nya-inä gä kä agagwä kä rä ra rä ngä agoka akanyita rä ngä akanyita kä
akoya kiria kangi kanini akwira nyita agwikire agwikire njohera ayo ni akiri yona ni ate ni eheria uru o wothe ungikuru uri thini wa bakireku wa bakiyo ni eheria na ni akana mundu ucio ni akana bakeo kana hii iri norogi ni kiambire kwikirira aba anyua bakiyo athi anina yathira acoka gwikirira ringi ekira ringi riu nigetha ria kukuhe aruma ringi rwara rungi akunda agwikirira nigetha wone ma ati u bakiyo ndiri noro ndinorogi ndi mugakiambiriria ki ndereti iria nii ngwendaga kuma kuri we nona oguo uhoro wa bakiyo ni ndereti onakorwo andu angi ni manyuaga ni undu wa gwikenia ni undu wa bakiyo muno muno bakiyo ni akiri ni akirira ndigikona riu rona bakiyo niä ndigwäciria kå rä igongona nyonete rä a mbakä tondå andå arä a marutaga hihi magongona nä aingä nä kå rä andå arä a marutaga magongona nä kå rä ago na niä ndikä rä må ndå må go niä ndä må gongoni kå rä angä magä kä ruta magongona na njä ra ingä no niä ndigä kå he å horo wa kä gongona kä amba kä mbakä tå thithega rä ngä nona no tå rä kå rå ka tå cokete tu haha harä na indo kä rå ndo haha rä indo irä rä haha rä ti indo igä rä haha nä å rona harä na kä ndå gä gwä two rå hä a rwa må themba å rona na nä rå hinge na mwena å yå nä rå gacoka rå gatå rwo mwena å yå na rå kahingwo mwena å yå å ngä rå kahingwo rå hä a rå rå å rona haha kana mbåcå ä no ä no nä ya kä ndå gä tagwo ira ä kagä rwo ira nä må gongoni na ira rä a rä korwo rä haha rä nä rä a kå rathima na nä rä a gå theria magongona marä a mothe marutagwo nä må gongoni na ira rä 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 å ngä cå cä rä ria nä å kuona nä rä erå thä inä wa bå rå ri å rä a ngai athondekire bå rå ri å rä a ngai athondekire kuma gå kå rä u tå rä haha rä u tå ikaire kä rä ma kä rä a gä a kä rä nyaga nä kä o kiumaga ira rä rä kå rä rä thä inä wa thä yothe rä a ngai ombire gå tirä handå hangä haumaga ira tiga nä kä rä nyaga no kuoneke må nyå å ngä rora ta harä a itangirä rä rä a rä na kä ndå kä erå no rä u tiira å rä a nä må nyå å ngä rora rä ngä ta nyå mba ta ä no ä no ya tene nä å kuona ä rä na må nyå ä na rå rua ä rä na tä ri itukanä tio no tiira nä getha å menye gå tirä handå hangä thä yothe ä rä a ngai ombire haumaga ira å njä re ira rä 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 tagwo atä a na gä thå ngå marätaga the magical soil of Kirinyaga the white magical soil of Kirinyaga å ngä coka uge atä rä rä å rä må thå ngå Africa are using white substance auga atä a rä u nä ndegarwo rä ratuä ka må thå ngå ngano wathomete 1932 niä nä gå kå gå kå rä a ndakwä ra ndakwä ga atä rä nä mahå thä ra kä ndå kä erå Africa are using white substance nä we rä kå nä kä ndå kä erå gä kä kä ndå kä erå akorwo nä å ä gä thå ngå rä njä ra ira å rä a rä tagwo na gä thå ngå ndirä twa ira tirä rä twa rä a ira amå gä re yesterday å guo kä nyora å guo tigayesterday yesterday nä ira nä ira rä rä nä ira
andå aingä nä mokaga na kå gerekania ira na kå rä a kä rä ma igå rå kä rä a kä erå kä rä a kä erå ta kä ta kä rä a gä kä ta ngågå tå rä u rä rä u tira na andå aingä maugaga nä kä nä ira tira tondå rä rä a å reta ira nä kä ndå kä teceretie we mwene ndå ngä ona ira rä u na toguo rä u tå rä haha tå ngä thiä kä rä a gweca ira rä u kwa må nyaka mwega kaa må nyaka må ru tå tingä inå ka ithuothe kå rä gå tigwo kå u o rä rä a kå u må rä a andå ana atatu maigana ona tå tingä inå ka inyuothe no nginya no må haka kå menyekaga atä nä å yå gå tigwo ti å yå nä ngai å ä na thiaga kå kana å tuä kaga ira rä u ndingä kä menya kå u nä ngai å ä andå manorera kuo kå rä a irainä kå rä a gå thiä gwetha ira ä yå ngä thi wä nyika we wika å kä rä må ceru rä na nä å gwä tharia ti gwä thamba rå ä anja nä kå rä rwo ithä mä tä ndä kä å ragä rwo nä koragwo rä mä ceru ä tä ri ithe ndå kä å ragä rwo nä å koragwo rä må ceru nä gå thiä na mä gendere ä rä a ä rä a yagä rä ire ya å ngai ä rä a ngai etä kä rä tie kana etä kä rä kä te å ndå å cio nä getha å hi o ta å rä a å horo wa magongona ndå ngä hota kå ruta kä gongona å tetä kä rä tio nä ngai kana ngai atagå tongoretie kä gongona gä tirutagwo gä tirutanagwo aca kgongona kä gongona gä tirutanagwo tå rä hau haira rä tondå nä wekaega må no nä gå tambå kia ndeto ä no rä andå njiguaga makiuga nä å rere kå rä igå rå rä a kä rä ma nä o ira angä makauga rungu rwa icio ngä rora nä hakorwo na å ndå å cio mwerå na hau atä nä ira ona angä njigua ngä te å guo makä rä o kuo nä matå mä ra ona nginya coka kana må tu wa ngano kana må tu wa kana glucose nä magwä ka matingä aga gwä ka no å menye atä rä rä ngai arä maå ndå make ma mwanya maå ndå ma ngai ti ma må ndå ona kå rä moyaga rä rä kå rä moyaga rä rä kå rä moyaga na harä a å gä ciä waumagä rigiri rä na hau kä anda rä he andå haumaga coka å nå ngä ci hau barabara-inä rä nä å kora andå makä endia kä rä a coka å cio na makauga nä kä nä ira ä nä wona masai masai mokaga gå kå bå rå ri wa kenya gå ka gwetha ira nä getha makaruta magongo kä nguti nä wabaitå cio nä yarithä rä a å ndå ire ngwä ciria koragwo ä ndathime twanjagia na riå wa makä ria tå rutagwo hau nä mbura na tondå itu nä rä a thamaka na gå tirå ndå tå ngä gä ka tå cenjie ceti twenderere kuma hau nä getha ä ona wa ndagakä urä rwo na nona mä aka gakirie kå rora igana na macini citä gakä urä rwo rå cio gä gå kå rehera cå kana na ithuä tå cenjie ceti tå thiä na mbere riboti cia magania na cia mwanya iria thombe tå koretwo tå gä kå rehera thombe cirä å kä rä-inä thombe cia mä tangä ko kä remanditi ritho rä a å ndå ire ona kana må rå wa må remi ciaga gå korwo cikå hä tå kaga nä gå korwo ndå rä å ra subscribe tiga å ciguaga na andå subscribe å må thä tå kore gä tå mä kä wildlife is for the living ningä ta rå mä ra nenda-inä cia facebook na twitter at thombe tv tå gå ikie mbere subscribe Thombe TV. Oyo, nyo thamaki. Subscribe now. Guys, guess what? What? Mũthingi wa gĩthomo nĩ gũga mwana agatuĩka kĩ mũtũrĩre-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 20 aciari arĩa ciana ciao cigereire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sharon Academy na Rumoro nĩ marutaga wĩira makauga ciana ciao nĩ ciagĩire Solomonic Wisdom rĩu nĩ ahotani Sharon Academy na Rumoro tũthomithagia mwana nginyagia kĩrĩa gĩtarĩ mabuku-inĩ akarũngĩrĩria mĩtugo na o mũndũ nake akegwatĩra hinya wa gũkonka iremithia cia thĩ ĩno arĩ mathukuru marĩa matongoragia igeranio-inĩ cia kĩbũrũri
tori ataranirie nao arutani aitu ni matamburitwo ta njorua cia coka ni gukindira uge facility ciothe cia CBC na junior secondary guku ni tu hotithia mwana waku guthimindira uhoti wa gutuika kiria endaga muturire-ini muhotithie kugaya uge uria muhinyu mathomo-ini rekia thomere thukuru-ini wa Sharom Academy Narumoro rekia thomere thukuru-ini wa Sharom Academy Narumoro tucerere Narumoro county-ini ya Nyeri na no tukinyire kugerera namba ino ya thimu 0702 234 300 Thumbe TV turakwira Sharom Academy Narumoro, these are academic giants. Ripoti cia magania na cia mwanya iria thumbe tukoretwo tugikurehera thumbe ciri ukiri-ini thumbe cia mitangiko kiremanditi ritho ria unduire ona kana muro wa muremi cia gukorwo cikuhitukaga ni gukorwo ndui ura subscribe tiga uciguaga na andu subscribe umuthi tukoe gitumi kia wildlife is for the living ningi tarumira nenda-ini cia Facebook na Twitter at Thumbe TV tugwikie mbere subscribe Thumbe TV uyu ni uthamaki subscribe now ne twacokereria tukiambe tukireke iturithami rihote guthamaka na ni wega ni kirathimo twacokereria turathi na mbere na kurora mathaga maria ehumbite undu umwe na mangi egwikite mbere ya kuingira tabarini ya muthenya wa umuthi amu ni maingi matari maringithie ni ndirona ukinyita thia wona twa maringithia kinyo ma gucokereria ni ngatho thi na mbere na guikana ithue tutunywo nduma ni getha tuthathaure ndanaigua hindi ya tene gukirwo ati rwa modo na rwa githi ciri gwotho ciri kwogothana macio mothe ndo tutagirio thi no thabareno na tuma ndo ni maragira kuria limestone kuria girigiri makahuthira angicoka angimutua ngano ido ni nyingi cirahuthirwo fata white substance ugwo ugira muthungu ugaga hihi kongikiaga irabiu kana mundu akimenya thi kirinyaga ndegucoka no agerekanie kegwira atiriri na njire muthikiriria mbere ni wega umenye kindu kiria wira uria uraruta ndukae kugeria kuruta wira na indo iria ngai we mwene ataheanite urute wira na indo iria ngai we mwene aheanite utoria we mwene utangihota gwithondekera thi yaku we mwene utoria utoi gikihumo gia thi ino ukinyite ndungimenya niha no mundu athoma-ri ni akuga ni arati cigana no mahari eriri ndanaria ma tondu ndoi kuria thi iyo yumite nioi haria thino ya tiri ikinyite mwena wa iria-ini tondu mwena ucio ungi ni mai kona thi nyumu ya kinya hau na gutiri hindi we ungithie iguru ria mai uthie ugiceraga ku iguru uge ni thi urathiira uguo ni kuga atiriri hindi iria ya kinya ya magongona we uraruta kigongona kuringana na uria ndaigua ati mundu no akue munyu no athondeke mutu ona athondeke kindu kingi kieru kiria akugerekania na ira undu ucio no undu umwe na kuga ni wagaruruka ugikuyu-ini na unduire-ini o uria ngai we mwene akwirire ndukae gugathondeka muhianano mwacuhie uhoeguo utue ngai ndukae gukahoya ihiga ugarure ihiga riu rituike ati ni ngai uria urahoya
ni moe na mama mugi kuyo. Ahoya ga gaiwe mwene. O gai wiki harige kuyo. Dahoya ga mihianano. Dahoya ga kilima. Ona kila tuwaya ga moko igulu. Tulole te kilima ine ti kilima tuhoya ga. Tuhoya goro o gai. Ogo hede no hoya. Munya mu uchio. Wachoka. Kana wa munyu. Wa ugele kania. Na kitu gwitwo ira umenye onaye ni wahitiria ngai ona ngikorwo hihi urathie kuruta kikongona kiu ugerekanitie na kitu kiria ukuheo ona indo icio itikuguteithia tondu muci ucio wa utigira kirumi wa utigira thahu wahutikira thina mwingi muno handu hakuhonia muci ucio oguore tiwega kwigerekania ona nikaba we mwene ndukarute kigongona naira riu ria maheni urute kigongona na mae maria marui gukira guthie kuoya mutu uhurithie ugate neira acha duta kigongona giaku na kitu gitagwo mai mari moiki kigongona kiu ni kiagiriire ni ukuigua ati o kuri maundu maingi marekika maria matari ma kinduire na ti wega kuma nja ya kinduire tondu ni ukuhitia muno uguo nie no thaithe nginya ona andu aria mangiruta magongona matigeke mitigweo. Igongona rea ruta rea giragwo. Muno makiria. Neodo wakurazima ihe. Guzaria ihe. Hederea. Irauma iruaine. Igongona keugea keirua. Nikia batara nagia. Kedugea guetuo ira. Neodo waguzaria. Chia naichio. Ota jata ili ya kiwari ili ya ikaraga hamwe na mweli. Uli ya kula kweli zeru. Na nikio ila aliri gana giyo na ke. Na jateo. Oguo. Ako hatili ido ichio. Dago zaiza. Luta. Wera. Na mai. Momoiki. Uli chone uko ule mwega. Na nimo kinyaniru. Degyo. Nimoe mai. Loe. Rotire mugiro. Rotire mugiro. Na nikedu getikiriku. Ni gaiwe mwene. Ati o todu manaira reu. Mae machio. Ni magutuika. Hadu haira reu. To ni magu gizeria. No manyu wago. No mudu wezabaga namo. Ane. Thank you. Shura dina gire halimadago mawe hubete. No kebele guwa bajo kehe mudhegi. Mudhegi waku ogi urugamia. Tarugamia uwa. Mudhigi. He mudhigi jiwaga uge tuwa waithe kanyi. Neguonyo. Waithe kanyi naoliku. Kana mudhigi na mudhigi. Na harituri wa mudhigi. Tuhia tuto tutatu. Daiguire tukona meaning ina ne muno spirituality ine. Oyode. Muno makiria tukura spirituality ine ya muge koyo. Todo niho tulakeriria odoyo. Na utuhu hali tuho getu katuhia tutatu. Odomwe na mudhigi jiwaga anga wa makudo keda. Oyo angani maigeha muthegi ga ithakanyi muthegi no muthegi no ega todo akuri uguo na gwechiria no ria ega ni todo akigo muthegi na maudu maingi no menye kuri maudu maingi andu metuagira na magetikio ne andu othe Muzegi le utoyo. Ni urona uri na mazundo maingi maingi. Ni kuri miti miingi. Ni mazundo ta mariko ota maya. No thiini wa Gikuyu. Ni kuri maundu mamwe maria mundu aheagwo ni Ngai na akamenya.
nginyona uhoro wa kunywa mete no ngai wonanirie mete ile nyuwagwo ili musaiga na ni omwitaga dawa no ngai wonanirie maundu macio na no ngai usutukanagia kiria we wagirirwo ni kuria na kiria we utagirirwo ni kuria no gu nginya muthigito uyu wathurirwo nĩ mũndũ wetagwo gĩkũyũ we mwene kũrĩa mumĩte inyuĩ mũrĩ gĩkũyũ na ũngĩrora no ũrore wone atĩ maya nĩ mahiga matatũ mĩtĩ ĩno kana honge ici ithatũ ikonainie na njũng'wa ĩno ĩno nĩ njũng'wa nĩ ya magũrũ matatũ noguo nginyagia haha mũthĩgi igũrũ nĩ magũrũ matatũ harĩ mũthuri mũtumia na mwana riko rĩo rĩene nĩ rĩa mahiga matatũ harĩ rĩa mũthuri na mwana mwena ũrĩa aikaraga na nyina wao ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ we mwene kũrĩa atũraga kana kĩrĩa arĩaga ĩndĩ yothe rĩrĩa ũkwambata kĩrĩma igũrũ nĩ kũrĩ mahiga marĩa ũkinyaga nĩgetha wambate ũthiĩ na kũu igũrũ na mahiga macio nĩmo maya marĩa ũgũkinya nĩgetha wambate ũkinyĩre kĩ ũkinyĩre rĩu kũrĩa ũgũgĩthiaga kĩrĩa yo nyene ĩrĩa Ngai ombire ndombire ĩiganaine kũrĩ irĩma kũrĩ mĩkuru kũrĩ rwanda na kũrĩ kũrĩa kwaraganu kĩndũ naguo mũthĩni ũyũ ũhiana kũrĩ kũndũ gũikũrũku kũrĩ kũndũ kũrĩ igũrũ ũyũ ũgagĩtwo mũthĩgi wa mũthuri wa mathundo kenda nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩre nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩrĩra kani nĩ rĩtwa rĩaheanirwo nĩ athuri arĩa makĩrĩ kuo tene o ta ũrĩa marika makoragwo marĩ kuo rika rĩa mwangi rika rĩa irũngũ rika rĩa ndemi rika rĩa mathathi marika macio marĩ kuo rĩu magĩkĩona reke mauge mũthĩgi wa kani tondũ no rika makĩmũhe rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa mathundo kenda ũyũ mũthĩgi noguo wetithimagia na mũthuri wetagwo gĩkũyũ nĩ ũndũ wa airĩtu kenda mũini ũguo nĩkĩo kĩragwo nĩ mũthĩgi wa mathundo maigana rĩu kenda rĩ ndũngĩgĩtara kumũrwo harĩa no nĩ waigua nĩ ũhoro wa ngerekano ya airĩtu kenda mũiyũru ti ũtare atĩ cundo ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya itikĩrĩ nyingĩ noguo mũthĩgi tondũ nĩguo agĩtirimanagia naguo nĩ ũndũ wa airĩtua rĩa ake na o ũrĩa we mwene oririo na airĩtu ake atĩ tondũ rĩu baba mwĩna maitũ nĩ mwatũciarire tũkũruta kũ athuri aitũ nĩgetha na ithuĩ tũciare ta ũrĩa mwatũciarire hau nĩho haumire maũndũ maingĩ nginya ma ndara nginya ma mĩthĩgi maumire kĩũria-inĩ kĩrĩkũ kĩũria-inĩ kĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa onio kĩũria kĩu na airĩtu ake
Nearly you know, like my choke. Then I went one at all that he wrote with a good guy. A pinera, guy Nakuyona, as we are new, after me. Nobody with that, I get lucky. Indo ici ikirete ta kimikaba ku ajinya boi idonije kishuretio na tochini kana tomu ngabi na kunyoro kimeko igisho kandore woko guo wena mataga maji ishi de beats isi hana ta ishi sha kumairi aidi na ishi de kanisha kuonge ku ishi de gibe kanisha kuonge ku kanisha kumonge ini no chule kinani ubiro ruba tamuko ishi beats Nanyoro, you know, I know your anger. But it is all nothing when we put your side in that. In the magazine. Magazine, no. Ero te kago kuma maigaine, turine, nama utaine. Ando iti deha. Kutu ne kedu mowe kuyo ata roo te kaga. Lere ne nirupa. Lere mowe kuyo a roo te kaga. E iti ge, Tinehede, Tiamete, Tinehede, Nayo Marina, Tinehede. Ogo more corner, I was a pecker, the Yankee. Negative. No bear the Comania, Ogo at any moment, or the Cara, to the theater or the Morobo, theater and the road, theater and the road. Oyo ni muriga. Ngira muriga ni ki? Ni ubuka ni ki? Gariya muriga. Gori ki wo gori ni ke zo ubuka ni ki? Itimo Nero nekira nge zoko ka nge kuyo. Nge kuyo. Ogo moge kuyo nge aari nado ala metako aturi ago tula igera. Ago tula ke? Igera. Igera nge kuyo ka nge kuyo. Nge kuyo. Nge kuyo. Tuo nge dira nge kuyo. Na oka jia gito. Ogo ane kuyo ni moe mai la mati moe mago tuwa ito yu. Ena ke kako di taro yedi kana ruwa. Ruwa le, nihete le abuli kana ngotu, kana adilo me ahi ito. Eo ni akola kwele naro, ruwa ne roleko. Ruwa. Rule no iko. Ruwa ne roa. Yari kebo ke ito roo. Ruwa roa abuli. Warwa seke, warwa turume, warwa tegwa, nonai, nune ruwa, nune ngoiku, kyo niko hore. Norwa re kia kouma re, teke tuwa darwa, tuwa tune ruwa Noro kere, nikule atu wara maharaga, uwe ole, nyonona uwe, kuhara. Negara utawa tekuo kuo kuo kuo, na kuyo kuo, na kono kujueli, kita kono kuo na kuyo. Negara rutoke uli duo mbuzaini, rukore, rutaduka na moko kuo, kurani yadi kwa ni mwenye, kio na kuhupete, katadi. Ini tak kau, nama aku, negara kita horas. Itari nak kerja, nak buaya.
kiri oro ugu ukirona saa hathi ini noko nare u uro ne uro ne kuyo iti ne ito mwene teke upeiga igulo na ito iki leo ni loare kia kurutuwa kirea uguwaya hako one guwaya mutumia kekataatiko nye kahora ikangia nota ke otoro na aho reto nega kehora muno makiria nige na teka ego kukuku tihia kerea wae humba oguwele nemo oko maamodo malitaka wero leko sushotio gezi nakio takete kene gezi tone kehoro wana e nake no nginya ukirigithe ugita nduke nigetha kihore na no nginya ugikire maguta na maguta mara mahuthagirwo ni maguta ma bareti na no mo magitumagirwo ni undu wa kwihaka na kuruta mugiro na magoko na maundu maingi ni maguta ma bareti oguo ri ni hari gitigithukania kia rua na kitu kigwitwo githi na darwa ogo ni akire mukiti kizokania kai dricio kulikana na orehia jiwa na orehia ugekidia kuonekia ya mambune ba nekele nekia kia nekia buli nekia zae kikike eno ni vege o ma vege ma vege ni mai maiti ona jo levi ma vege ni mai maiti ona no ere mwene ve ni vege ni vege no ni vege tako ma vege todo guka ale na hege nyingi muno muno nyingi na nciana yakwa ni hiki na imwe ndangĩmenya rĩu atĩ makiugaga atĩrĩ hĩ na mũtu ĩkaĩre mahenge maingĩ ona rĩu rĩ naniĩ ngĩtwo mahe ngĩtwo marenge maci tama mũgĩkwenda tama rĩu tama gũtiarĩ aca ĩno nĩ ya mũthũngũ na rĩu magĩkũyũ na rĩu noko nekere kinya rĩrĩ yo la cuya de huco ya huco no le me no le que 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 no Ukwe kukurukita madhanga mashi omoze maigini maido ya shi mwoyo na wimu wongozi nikuwa ya kuhusha hinya waido ishi ote kuruta na shi naguwa magogona kama magogona acha, uwe titaguwa maa ni madhanga mawike mago kuwada na mudu kuchini wawiro liku ukirala hiko chiyoze akorwo ni muthamaki ari nguirie kanira akorwo ni mundu wa magongona tani kuri nguija nguikira ta riu ri ona no njute ino ndihumbite handu iguru ino ti githii ino ti githii ungirora wega ri ino ngũthiĩra ndĩhumbĩte nĩ ũndũ ũmwe na ĩno njĩkĩrĩte haha mwena wa gĩthii gĩkĩ tondũ ũyũ nĩ mũgumo ũyũ nĩ mũgumo na noguo ũyũ nĩ mũgumo nĩguo nĩgũgĩtĩrathiĩ ngĩkwĩra ũyũ nĩ mũgumo na wĩ mũgumo rĩ nĩ makoni marĩa maumaga mũgumo-inĩ tũkonũra makoni macio ũgathondeka ũkahũra nĩgetha matuĩke kĩ matuĩke nguo ya kwĩhumba na ũngĩrora haha harĩ na ndũgũtũ
na hari na mwe bawa kugoto na kiti kugoto iti mehede chiamete iti mehede chiamete na iti na chino kugoto chiamu hirika mwanya yodo muna iti na kilola na haha iti na chiti kugoto todo iti tutie saka ilegeri. Kanto wako kita ilegeri, toko ilegeri ni gati uma. Na iti tiyote izo teka kwa nomu mkwe. Na nao tumaga izo yuko, izo yuko tiyote. Dau hake lege tifizo kani ya kenene muno, kia mwiri uwe wa mwati wa mwumu. No kira ana one ne tukire tatu ige tuige tukibanye ngeza ehuze otagwereko otagweno rego kira ra akole ne ngeza te noli no rode te noli ikire gurani to tudomo to tudene ne yoba Naiti nina mwede mweo. Nao ni muti mwene. Wata metereko. Nao ino ni iti ni hede. Ili ya mwede taka abegu. Na ito tuta kana kikoyo hede. Na oyo ni. Oyo lona leo. Na iko kole gari umete muti inere kono luo. Nigaya zari choke li huruo. Reagire ya ne etuke gochia ku hulbo o teno dikrita do hariki aha yo kuna ne hulo ona ke utia ne kuza ne kedo ke hulo na ne da mutai na mu o ne mu mu no do bwene ne no hore te ora tika nie ku hola e ba mo di ora na ne ni do na kai me ku mu ne ya de ko ku tene ne ku ra ko ku tene Yeah, then now, easy, get it. Never go more of the dog when I put the walk to the eye, you know. Make all the equipment, okay, okay, and the care we get. The more of the guy to the Kumake, Kumaku, Jeffrey Hoop. Don't they have a go? Never go. Go to Korea, go to Korea. What you can get me to you, the good with the Uganda ni kukule meteo metu kutuwa ni miki. Nwana. Ni ukai kinoone. Idoe chikuma ke. Kuma Uganda. Na ikula wilisia. Ya magogona. Misole mwani ya fiko hao. Kule kwa noti kukule utu utu kia na huko. Tuwa ni siya hitu. Egala. Egala ni hara hara wa mwono shi. Na iwa wa modo na wa bebi si po wa na si wa ko ma ne ni mo ya ta wa di modo do le u kira ko na na yo le u kira ko ta ko ta si ni ni ma o do ma ni ora ge ti ni ya ku ku ka na modo ni ya ku wa ke Iti ke uto ne, ke uta wilo dumo. To duwe ke kene na idolia, ke kuwete. Kene ginyana mokuha. Atewe, uge temo hadu. Tene ti umuwe. Onandigwe ki geno umelegye. Uge temo ugu hadu. Doro me aze ijago ele anuru. E karuto ke duge itago Gurunyu ni mu maguta manda gurunyu ikahio hio ege kiro harawa temo ugacho ko gatina no gati mona roga kirorigi no ikogo kana roa muti roa mahuti malatu etaga leba mahiana ikogo na kuno meta go leba mahiana makogo tika makogo mamo kina roo kwa leba
na makija na kile o makoko maya magiru uko kwa timu ke atumo to otumo na kina gulu iko timu na gulu gulu nyule ne awe kero hau wa timu eh mabuta lu mwezi wa timu gulu nyue e bage kero de hau wa to kobe kate kwa timu otumo na kina jo timu na mkuha mkuha ile to ke mkuha de ni wa gutuwa ni wa gutura todo to hiya na takanya mukadaga timaga kire gato mukwa wa gutura wana wa turare rugarure rugo ka ruge kiru hau gataga ti tabuchi ruga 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 ruku muku tiki maga poli ne kala e ni poli ni kosiya ho aka ha iko yaka ni kiki muno mikero da ugadaure ni ha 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 mugo kole Kike, mwoko, wange ja boli ni, kana ulo durume kana ula ngopele, ukimika nungu umeko miye na dali, haha mkuru guzule, hale kendo kiego. Lorigiru uruwe lukaro, neta lorigi, kumu haha, mwoko haha, kuikula ginyo haa kile ya haa, tili tili ini, wale mchu juu umete hau ni wau magaluga na taijie mkua lama hako one bolile nekele ta nuhuiji negacheke noro kato utoke lo uchia otuze utuze nero umu noto umete nyama inere lo uneru uro wane kila lue lua galo wautumanya tolo tutago Luma kilono hau, na tumulichu kagira. Ugea zae chulo itimu, wano zae chulo da viyo. Dukaruta itimu leu, dukaruta itimu leu ni ukula rakame nyingena ni ukula. Itimu leu ule nyitirile. Nwana, ako ole hakuwe kutula, umenye anakene wa mago tengena mochi, kana kule kwe buli, mazi mazeje, marute gurunyueleko, gurunyueo. Eka liguo, eka hiyoha. Yari keko hiyoha moka nae ole. Itimule gakate, eka luto. Lacho moro ole, kira kiro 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 zeine. Gununyu ege kiro zeine, uoko gakate. Watipo. Ona tigoro oe oe. Mudu wa kia ibide. Kana sakame age guzie. Sakame one eka gate. Hale haibu ne hacha nago. Agacha anu. Sakame karu. Karuga. Ni hali ketu geta kuhi hii, hii ya hiyo naga, tataka uhi ya kaka. Nuhona hii, hige kebo leu hauvu, ikagu uchio. Haa, muzio hini hakuro hae hature, ikagu uchio, sakameo gekate, ikauma. Nuhona, ikaituo, ikagu uchio leke, ikaituo, ikagu uchio leke, nila kera kuhi gafila. Uipo uchio gekate, gafila. Uku wake kuruma kere na mautu mao mate, ni maari kaga, maari na mao, na maari mega. Kuruma halimu kwa? Uwajolia maho wana ando metawo kazi au makona ile isi na wana tuwa kana hindi kimatari leke ya kikwele ya tulele uwajolia duna umomuzi ni kumote ni kono wakabibu mwene ni woe gutula nando iji mwoe gutula kidoki yao no muno wajolia witu no wakabibu yudumu todo o gabino o magacoao o cago o cubicoine nio doaito que do geta co filega filega da mutuna ne quale que do geta co ira ne dele a magocona da quiero ne quale na que do geta co inha que te amai cachelia ne doaito te Awe mendo chichi akele ya ii Todoma tike hataka isio Nikio kituke atumaga moke kutukoliko Goku
mwanae leo nai hiyo tukiakile na ngombe nyingi toka bibi ule wae na ngombe nyingi toa matige maga hiyo tuna maudu mere kule mana kule na kule hivya mwanae ito nyingi woko ni chia kikulaga ni utu wa miugo ni uyene ito hiku ito hiki no kaka ni kaka ni kamuti muti muti ukego mwanae ugado deku kanya kapa kapa kini muti ukego no ni wake ni ona kina keuke ake kia baki oguwele ito hiki chie ilado deku ni kira ni maza ile piti atene mrazo dekile leu chopa woka leu kwa gea nake na rogu wale ageni maretuwa atari mwudu wa kuliunga nili ora mwona marei marei gini wudu wa kukula ito iliku ito isio ni magu kisi kulea todu wana ginyo na kohe tiri zima tike zodeka gaichi mika zino ni magu zodeka ni makarehe todu aturi ya ito atene mari na kitu gitagwo oiru na oiru icio ni gwatumire nginya gikuyu kiage kumenya guthondeka indo cia haro na mari na kitu ndungimenya ni tiri uriku wathondekaga indo cia guthondeka marigariba ndungimenya ni thangathi uriku wathondekaga indo icio ndungimenya ni mahiga mariku marutagwo ruwi nigetha meke ate ndungimenya kahiga karia karutagwo ruwi-ini kaguka kuhura ngomongo iria irutagwo ruwi nigetha ikahura indo iriku indo icio tondu acio ni mari na kindu gitagwo uiru tondu matiendaga andu mamenye uria uturi wakoragwo uhiana acio ni mari na ki na uiru andu aria matari na uiru niki ni atumia atumia mathondekaga nyungu iria irugaga magathondeka thiri iria ciekagirwo irio na maai na iria ciekagirwo nginya njahi thiini niwona ucio ni wira wa atumia na atumia magithondekagira marigu-ini nginya ona tiri ucio ri atumia no monanagia niwona tondu ta riu uhoro wa kugia kumba nyungu ni atumia makoragwo mari hamwe acio matiari na uiri no muthuri mundu murume ucio ni akoragwo ari na ki aturi specific ne acio ni wa aturi ene na aturi ti kaingi muno mahikagia andu anja kuma anja mwena ungi no enyewe mekaga atia mahikanagia angikorwo ni kindu urenda ni itimu urenda kuu kwao kuri aturi umenyete ndu tutiari na mirango tuari na mihiko akorwo ni ta haria anja ugiuka ari migiko iria twikagira migiko itatu niwona haria thome nigetha wakinya haha muhiriga-ini ri nao hari na migiko ingi riu wakinya haha uguo uria akira ni ukuingira no wakinya haha ugathamara kana ukauga kaundu nigetha muturi aume hau oke akurie niki urenda no tiume hau uthii haria mari tondu ona aingi maturaga mari njaga niguo hindi iyo akwihoka thitiri nigetha umagare akurie niki urenda iyo akimwira ndirenda rucio rwanjura kana ndirenda muhwi kana ndirenda o kiria giothe urenda agikwira kinari urehe ndurume imwe urehe ndurume igiri urehe ha nigetha nake agakurehere no ti uthii haria araturira nigetha andu mamwona magetigira guthii kuona andu menjaga iyo tiyo yake ni hitho yao nigetha ungi mundu uguo ni witikire guthii kuona mundu uri njaga ata kiria ni kiega andu aria matonya mari njiguaga ni uthii na mbere ni aria matonya ma kuiguika ni aria mangi ma gutonya ndakurutiga maa ma kuiguika gutonya ni kiria gutonya ni kiria na kiugo matonyo ri
matonyo ni guisi jika murung matonyo mato iti ni guo nagutonya nagutonya mudu kumu hekelela nigeza aigwe ni watonya mudu tori ni wamu hekele na niko iguaga nikuli atonyi nikuli ke aheani akire akirira muheani wakirira ni tuwe mugongoni muheani wakirira ni tuwe mudu mugo nonai muheani wakirira ni tuwe murathi uchi wira wake ni wakuheana kiri good na hakinyira ha nidirona wina wina akofia kana kamuga na mudu ukinengera kinywa maina thira ko kure na kutumuruguru ejekirete ogutu either ndu mugeni agokire na kimoni ni muro obego aja no mudu shi kubeta mara mudu shi ngaru mudu ha kinyira ha matonyo kana mataga mamu makende gutania na mawira mau wa manya mamu muno makinyira tire ne kore muno ni maudu magai ni di magaja agai maudu makwa mwode makwala kumari zinyo wake magai magai gai niwe wadhune maudu maya na gai niwe kihotikia maudu mo mwode gai niwe wanilie mudu ulea agiri gole uzoteka guo yake kuma Buline, kana ngopeine, kana ngojuine. Niudu wa ulea kai adutuka nilie aduna kimaiga mwanya mwanya. Hihi maudu mara ya ogeka nye dikota kumeka. Maya bigi kadoke hotarevi kumeka. Toto nekule iheo ige ihana kwaneka, nekai. Mwanya mwanya. Gaiwe mwene niwe wamenyire niwega azutukania tu awira muna. Na nikio hiyula wa kubia leu teno. Mudu mwana kia kikira kana mudu kia kire. Ona nimako na dagiri yuwa niyo. Todu na kio na giroro takinye tehadu hariko. Lakini yete hadu hawa. Ona nae kilo ni muzuri yuki, ona mkuru muno kukira. Nadu mwone dagini yoneke. Todo ni hari haria, okedo, okedo, kia gede yuwa neho. Nadu kite yukira lao. Dugmaya mwote wina mutogoto mwete madara. Nungo, otika niwa mata ya na yuki ito. Izi ito le, ikia mwote mwote. Izi ito ni jake. Kiamo de mo no izito kiamo go bon acha izito ne kiamo de mo izito kiamo ya ni wa perera kiamo toni na kiamo na si kiamo de mo kiamo de mo no ho yo ho raizi de ho raizi to dike kuira Tak jadi aku, tak jadi bila wah, jadi bila wah aku. Hari awak kali, kerja dengan orang yang baru, kau dah kerja tadi. Modul macam mana kali? Kulikan nawe, na sama robot ni. Modul macam dunia kerja, dunia tahu lah, dunia kerja, na tanya di kampi, kamu modul macam kerja. Di kamu modul macam mana? Mau tu ye, tu heh, ni kau lebih mahu lagi macam. Inilah modal nasional. Tahun ini gua ugly nahu. Tadi aku waktu aku memang aku mau korang mau dulu. Nampak kita kita guna. Ika aku nak kita nampak nak kita. Ona kena museum ni nua. Kau tu nampak tu aje. Nampak juga korang mua kumia. Itu kena kita di nua museum kita ni ramu. Ona aku dah cakap kau tu. Ibu saya mau mua. Sisi udah ni itu. Non di sini kalau tu sekarang ni, tu gua rumah mana lah, nak apa macam tu lah, kena tu amal lah.
Murathi aheagwo uhoro ni Ngai. Maundu maria magoka nigetha ere mundu kana ere andu hindi ne gwakahia na ũthimena angiaga kuga urutoi tio tungikate ũngihanika tondu ahetwo ũhoti ere ki ere andu ũthimena nigugekika ũthimena nona angiaga kuga ri wamenya we mundu wothe wamenya ũngimenya no nake arĩ na ihera rĩrĩa angĩherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩ gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ũcio ndangĩruta wĩra ũngĩ wĩra wake no wakũra wakũraga nĩ arĩ mathaga tondũ kwĩrire ũhoro mũno mũno rĩu ũrĩa ndĩrenda gũgũthathaũrĩra atĩ nĩ andũ arĩa mahĩtũmagĩra mũthemba mwanya ona tiga kĩrĩa mwĩhumbĩre ũcio nĩguo wĩra wake wa kũratha ũrĩa erutwo nĩ Ngai ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ mũndũ mũgo nĩkĩ ũrĩa ũragũraga ũrĩa ũhũraga mbũ ũcio nake wĩra wake nokĩ no ũcio ndangĩruta mawĩra ma ũrathi kana ũndũ ũngĩ ũrake na ũcio wakĩ kũragũra kũhũra mbũ Guys, guess what? What?
Mudhigi wagitha omone guga mwana gatuika ke motore laine. Kwa makiria mami ya kamirogo ere, asiari aliasiana siya osikira ili adhukuru ine wa mudhigi wa Sharom Academy na Rumoro. Nemarutaga weira makauga siana siyao nisiagire Soromonic Wisdom. Leu ni ahotani. Sharom Academy na Rumoro. Tudomithagia mwana ginyagia kiria getari mafukuine. Akarugiriria mitugo na omodo nake akegwatira hinya wa gukonka iremithia cia thino ari mathukuru maria matongoragira nini cia kifururi turi ataranirie nao arutani aitone matambure tutajorwo cia coka nigukindira uge facilities yothe cia CBC na junior secondary guku nitu hotithia mwana waku guthimindira uhoti wa gutuika kiria endaga muturiraini muhotithie kugaya uge uria muhinyu mathomo ine rekia thomere thukuruine wa Sharom Academy na Rumoro rekia thomere thukuruine wa Sharom Academy na Rumoro tucerere na Rumoro county ine ya Nyeri na no tukinyere kugerera na baino ya thimu 0702 234 300 Thobe TV turakwira Sharom Academy na Rumoro, these are academic giants. Paine, thirikari ya Kenya nirikitie gwikira gazette notice ati itunda riria ririkitie kuiyukio ni thi yothe ria wabogo epu nirio ria mumwe na ria mwanya hari kabangohwo iria ciana rimwe hari kuingata ng'aragu na kurehera murimi na bururi utonga wa mamilioni ma mbeca. Muti wa itunda riri ukinina miaka itatu kuma wa uhanda uri na uhoti wa guciara matunda ngiri inya na wanjia guciara nduri muthenya utakoragwo na matunda imeraini ciothe cia miaka na itunda rimwe nirikinyagia uritu wa nuthu kiro. Thoko ya matunda maya guku bururi-ini ndungimihunia namo mabururi ma nanja maria maretia makiri ma macontainers ni hamwe na bururi wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mabururi mangi ma Africa ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na no kugweta tu. Athungu marauga itunda riri ritiana epu ingi oro yothe ni ria mwanya hari umatu wa minerals na makauga mari na uhoti wa guthondeka petro nario ni oda mataraigania. Itunda ria wabogo epu rithugundeirwo Kenya na gutiri handu ritakuraga kuria kwi riua inene ona kana heho nyingi kundu kwi mbura ona kana weru-ini. Mundu wina mutaburuko wa ng'ondu ona kana kieya ona matirake handu nyungu ta mahua ni aria maraikara buroti taoni-ini na haria wari handa no handa kindu kingi tondu ithuothe gutiri utangithondeka utonga wake na njira ya kurima itunda riri riri ria wabogo epu. Kumenya maingi na uria ungiamukira miti ya kuhanda twariria kugerera namba itu ya thimu 0721 65 95 00. Thobe TV turakwira kurima kabangohwo ni kurima wabogo epu na guku nikuo kurima mbeca tu. Kwa makiria ma miaka 55 akoretwo ari mutari wa ngwatanĩro ya World Health Organization WHO. Akoretwo ari mutari wa ngwatanĩro ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization na UNESCO. Akoretwo ari mutari wa ngwatanĩro ya The Common Market for Eastern and Southern Africa nĩyo COMESA. Akoretwo ari mutari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network EPN. Akoretwo ari Life Governor wa Agriculture Society of Kenya ASK. Ari Lecturer munene wa Egerton University hidio igitwo Egerton College atanathie kuongera mathomo morigitani mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Akoretwo ari njorua ya ũthunduri wa ndawa cia kũrigita mahiũ ethno-veterinary medicines. Nĩ mũthunduri woma wa ndawa cia mĩmera na tũtambi crop protection products. Nĩ veteran wa Mau Mau gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mwamũkĩri wa ngerenwa ya president nĩyo the head of state commendation HSC nĩ ũndũ wa ũhotani wa mawĩra make. Dr. Jack Kaguo wa Githae. Healing is a process.
It's not a day's event. Dr. Jack Githae, ne morigiti woma wa madhina ma afrodiase kana hinya wa odrome. Weight loss, arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gofagosiari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba blastosis, diabetes, high blood pressure. Nare manjwile dawa sikiregela mwere, neguo antimicrobial resistance. Leuthe na wanyu, wadhira owo. Otari wa Dr. Jack Githae, neguo sagiri hane nego dhodeka dawa siya ingo kita COVID-19. Ebola, na uge ulia alinaguo waligiti, ala uga no honie magu. Otane siri ya gosejia divitari kana dawa. Aba walani na Dr. Jack Githae, dagi ya gotari age kohe, kana akoligite. Dr. Jack Githae, toginya agotori na sidano mwere, kana captus mehuko, ni adhodekete masani onywa geta sai. Mosele ofisi nina ne mwena wa Rulingo, Meeting Point County ni anyere, kana Nairobi mwena wa Dunholm Shopping Complex, onakana utoserele Gong Lord's Faith Church International. Kwa uhoro makeria, huradhi mweno 0722-442501, kana 0721-6595-00. Urigiti tiko bahatisha. Ripoti sia magani ya nasia mwanya ili ya dhobe tokoleto toki kulehera dhobe siri okirine dhobe sia metageko kire maditi lidhori ya odoire onakana muro wa mulemi. Seago koruo siko ito kaganiko kordwe ura subscribe. Tiga usiguwa ganado. Subscribe omothe tokwe getumikia why life is for the living. Niki, tolumina nada inesia Facebook na Twitter at Dhobe TV. Tokwe kiebele. Subscribe. Dhobe TV. Oyu, niyo dhamaki. Subscribe now.